Gũkũ guothe nĩ gwaku, we nĩwe worire ũgĩtũtiga na no tũkwendete na mwĩna Judy Njomo haha, nake Judy Njomo nake nĩwe wĩ mũciĩ mũno ndũgĩtwĩtĩre baba yao. Haya ndũ mberi mũrĩega yani ici cia thayũ mũrĩ okuo wega nĩ mwakenio nĩ Sir James nĩ mwakenio nĩ Regina Uhuru nĩ mwamwĩra happy birthday tareka ituĩke ũguo tũmwĩre na mũgambo mũnene tũmwĩre happy birthday your excellency, happy birthday Uhuru, happy birthday Uhuru. Thank you muno nĩ kwĩyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ gũka kũwish Uhuru birthday yake tondũ tũmwendete. Kana mũtimwendete inyuĩ? Nĩ mũmwendete mũno? Ũrĩa niĩ ndĩmwendete. Rĩu tondũ nĩ agatuona harĩa tũrĩ rĩ. Nĩ ũkwenda tũmwĩre nĩ sorry nĩ kũrega kũmũthikĩrĩria. Tũmwĩre nĩ sorry. Nĩ tũmwĩre nĩ sorry Uhuru. Nĩ sorry Uhuru. Nĩ tũgacokera. Nĩ tũgacokera. Nĩ twĩkunyĩte haha. Nĩ tũgacokera rĩngĩ. Tamwĩra ina ihenya mwanĩrĩire tũtigacokera. Tũtigacokera. Ĩni tondũ maũndũ marĩa tuonete rĩ tũtingĩenda kũgera gacĩra kau rĩngĩ. No mwene tũgere. Rĩu twĩna atongoria aingĩ mũno mokĩte gũtũcerera na nĩ ngwenda kũma-introduce nĩgetha nao moke mone kũrĩa tũikaraga na ma-support Regina na ma-support Sir James nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mekĩte atĩa mararuta. Nĩguo andũ aitũ na rĩu tondũ ndikwenda kũmeta marĩtwa rĩ baba yao wambe haria kana yambe introduce andũ. Haya kamũira njĩtĩte baba yao rĩ twĩna ũrĩa warũgamĩte gĩtĩ gĩa Senate gũkũ wĩtagwo Mara. Nĩ mũkwenda mũgeithie? Nĩ mũkwenda mũgeithie? Haya Senator Mara. Wega mũno Jude, Sir James na Regina. Na Sir James mũkuhĩrĩria hamwe na Regina tondũ hau noho mũrĩ nengererwo itũ. Asante sana na nĩ twakũwish success, twamwish success both of you. Patia Sir James na andũ a Ndumberi na Kiambu handũ mwakinya mũrĩega na tondũ twĩna atongoria aingĩ mũno, twĩna His Excellency na twĩna Waititũ former governor witũ na twĩna nani ati nani Ndovu Ndovu nĩ aiguana nĩ gũkona kahinda ga gwĩka atĩa ga kũmũgeithia nguga maũndũ merĩ tu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Tũroigire kĩrĩma gatigeke atĩa na mahutia kĩrĩma kuba ndereba no ndĩraigua atĩrĩrĩ maramomorire kĩrĩma gĩa kĩrĩa gĩakĩtwo nĩ mũndũ. Kĩrĩma original kĩha njuga maũndũ merĩ nĩguo njikare thĩ. Ha maũndũ marathiĩ na mbere bũrũri ũyũ nĩ mũraigua nĩ maiyĩte kĩharo gitũ nĩ tiguo kĩharo gĩtirĩ ũhoro. Wona athuri a maikarĩra gĩtĩ thutha wa mũthenya ũmwe kĩharo gĩgakorwo gĩcoke no nĩ marathũkia gĩthomo gĩa kũhĩtũka kahinda gaka nĩ kĩahĩtũ. Mũndũ mũrwaru aremwo nĩ thibitarĩ ekaga atĩa akarinaĩ githĩ tiguo. Nĩ tũgũkĩaria na athuri aya nĩguo tũhote gũthondeka bũrũri ũkinye harĩa twagĩrĩirwo gũkinya. Nĩguo gũtwĩthikĩrĩria, nĩguo gũtũrũmĩrĩra, nĩguo gũkararia rĩngĩ mũtikanakarie na mũthaitha andũ aitũ ndĩmwĩnyihĩirie mũno. Asante sana. Nĩtagwo Mara na nĩmũkĩone harĩ gũkũ gĩcaria gĩtĩ gĩa Senator nĩngũka twarie na inyuĩ. Haya asante sana. Kamũira njĩtĩte baba yao nĩ kwenda heshimiwa arĩa twĩna all the members on former members waheshimiwa wale wako hapa, mtayarishe kibeti yenu ili tuweze kusupport wale ambao. Sir James mkaribia hapa. Sir James na Regina wakaribia hapa nĩgetha mũnengerwo indo cianyu nĩ atongoria. So nataka tupatie Regina nafasi hapa na Sir James. Haya dama ita baba yao watu. Haya. Oya! Adu waito nayo. Nayo lege. Watajua hawatu? Gaya mora havimenenda mawake abam super na wanks.
Ado itu mulega rege. Tukaitania tuciarera-ine. Mwathania goco. Okay. Reke inde mwega kindu kimwe. Mũraririkana tũgĩethera Ruto agĩtemaga Ngai. Tũkĩmwethera agĩteme hau. Makĩhenia nake nĩguo. Makĩhenia nginya andũ a boda nĩguo. Makĩhenia mama mboga nĩguo. Makĩhenia nginya andũ a kanitha mapasta na mabishopu nĩguo. Makĩhenia nginya arimũ nĩguo. No reke inde mwĩre tũtigũkua ngoro. 2027 thirikari ĩrĩa ĩgakorwo ho nĩ ĩno ĩ haha. Ĩno nĩyo thirikari, reke inde mwĩre. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka aratũrera kura milioni 3 na kũrĩa nĩguo uyu ndigio nake aratũrera kura hakuhĩ milioni 2 nĩ tũraiguithania gĩthii gĩothe na mathai gĩothe twĩ hamwe nĩguo gĩtĩ tũkoya rũcinĩ tene na twĩna ciamania na mũthikĩrĩria wega nĩ mwĩre inyuothe gũtirĩ mũndũ woine na ciama nditani hĩndĩ ĩrĩa mũnyite njera Naivasha nĩ nitwarĩ nake Naivasha nĩguo maina hĩndĩ ĩrĩa umire njera nĩ nitwarĩ nake nĩguo rita rĩu nĩ thirikari tũroya nĩ mũraigua na gũtirĩ mũndũ wa kuga atĩ kĩ kana kĩ nĩguo atĩ mũndũ wa kuga atĩ kakwĩ mbeca atĩ ũhoro wa anake gũtirĩ kũrĩ gũtarĩ anake nĩguo kabira ciothe itikoragwo na anake nĩ twanyitana no rĩu Maina Njenga nĩ mũtongoria nĩgetha kinya ona no atuĩke minister nĩguo rĩu nĩ thirikari tũretha gũtirĩ gĩtĩ atangĩikarĩra nĩguo hĩndĩ na maratathi ta arũme arĩa angĩ na ĩti Mũkenya ta arũme arĩa angĩ ũhoro wa Maina kũhũrwo ndakahũrwo rĩngĩ noguo nĩ tũraregire nĩguo rĩu haha rĩ twĩna maseneta haha nĩ seneta wa kũrĩa Makueni etagwo Maanzo Geithĩnie just introduce Mũgĩanga Gaithĩ mwega Gaithĩ ciothe naitwa Daniel Kitoga Maanzo. Mimi ni wakili wa chairman na pia ni wakili wa baba yao. Nimefurahi sana kuona mnapenda chairman. Ile kazi tulifanya na Kibe Muigai kutoa chairman nimeona ni nzuri na mnampenda kabisa. Niseme ya kwamba haya leo ule seneta nĩ tũmũrĩra nĩ Maanzo seneta wakili asante. Leo tuona seneta wangu wetagwo Wambua aumĩte kũrĩa Kitui tũmkaribishe seneta Wambua andũ aitũ mũrega rĩngĩ ikibaba sana wapi nduru ya ndovu ikibaba sana wapi nduru ya Kalonzo Musyoka ikibaba sana wapi nduru ya Eugene Wamalwa ikibaba sana wapi nduru ya baba yao. Sasa mimi nataka kusema kitu moja tu. Ruto amedanganya sisi. Ruto amebeba sisi wana. Nataka tumwambie yote yawezekana bila Ruto. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Asante sana, Mungu awabariki. haya sasa tumkaribishe Eugene Wamalwa asalimiane dakika moja tumkaribishe tafadhali mheshimiwa Eugene. Adu Beri Muriega. Hebu tusalimiane hewani. Kwanza niseme pongezi kwa Regina na Sir James. Wapi makofi yao? Na pia ni washukuru watu wa Ndumberi, watu wa Kiambu County. Mimi leo nimealikwa nikiambiwa Sir James na Regina wana sherehe kubwa hapa, mnawasherekea, mnawapenda. Nikaambiwa pia muko na birthday ya Uhuru, kijana wenu kutoka Kiambu County, mnampenda. Hebu nione wale wanapokea salamu za Uhuru Kenyatta. Mimi nimetoka kule Western asubuhi. Na kule Western tuna mlima unaitwa mlima Elgon. Na wameniambia tumesikia watu wa mlima walisema bora msiguze nini? Bora msiguze nini? Lakini kuna watu wa jeuri walisema wataguza mlima, mupende msipende.
ati wataonyesha Uhuru Muigai dust. Wao tena sasa wanasema wataonyesha Gachagua dust. Nataka niwaambie wenzangu mnaosherekea, akiwemo ndugu yangu Weta, akiwemo ndugu yangu Kindiki, wale mnasema mtaonyeshwa dust, wajue ya kwamba dust is constant. Asante mheshimiwa. Tuko pamoja, Zakayo aende asiende. Asante mheshimiwa. Zakayo ashuke asishuke. Mikono mnasema Zakayo ashuke. Asante sana. Aterere. Nabo kerema ke hamwe. Kerema ke hamwe. Nabo. Leo ndio tukaribishe Wagoko. Amen. Nyumba itu tuli haha na baterida witu Maina Njenga, na nĩ mũĩ ithuĩ tũtiumanaga ikinya na tugĩte tũkoiga nyũmba yene ndĩcuragio kĩ, nyũmba yene ndĩcuragio kĩ. Ũmũthĩ tũkire nĩ ũndũ wa Regina, no nĩ tũgũcoka tũmwanĩrĩre. No mũhaka ithuothe twathire mũcemanio Keno tũgĩta arũme 20,000 tũkerwo tũrĩ mũngĩkĩ. Niĩ ngĩtwo ũguo njoigire atĩrĩrĩ, waruma na kerĩ ũkarorwo nũ. Thank you Wagoko. Asante. Asante Wagoko. Ngoja. Tũroigire tũtigathiĩ rĩngĩ thirikari-inĩ. Kalonzo arĩ haha ena kĩama gĩake gĩtagwo kĩa Wiper, na ithuĩ no mũhaka tũkorwo twĩna kĩama gitũ, tũrĩ na Maina na inyuĩ inyuothe. Kĩama gitũ gĩtagwo TND, the New Democrats. Nyũmba yene ndĩcuragio kĩ. Nĩndamũthaitha tũnyitane, nĩtũkũmwĩta mũcemanio mũkũrwa wa Nyagathanga, ithuothe tũcemanie tũhoe na tuonanie mwerekeo, gũtigwo na thayũ wa Ngai, na mũkoigaga no. Asante. Amen. Haya, thank you muno Wagoko. Aterere. Ila mtu yote twadia tũgũthiĩ harĩa thutha. Aterere andũ aitũ, nĩtũraiguithania twĩke kĩndũ kĩmwe ithuothe. Rĩu nĩtwĩte mheshimiwa Maina kwanjĩrĩria rĩu arĩtagwo mheshimiwa, nĩguo tigai mũmwĩta ciamani, rĩu nĩ mheshimiwa, nĩgetha athiĩ tũretha thirikari akoragwo na bendera, nĩguo mheshimiwa Maina Njenga. Ndimwendete Ngai wa Kirinyaga, ndimwendete atongoria aya kuma Kalonzo Musyoka na Wamalwa na arĩa angĩ othe na baba yao. Tũkĩte haha nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Sir James, ndĩguo, na tũkĩte nĩ ũndũ wa rwĩmbo, kana tiguo? Niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, twĩ ciana cia mau mau, twĩ ciana cia kĩ? Na mũndũ wothe mwana wa mau mau agĩrĩire gũkorwo ha, ona ikamba rĩ, nĩ ciana citũ, nĩ makazini maitũ, Kalonzo Musyoka na arĩa angĩ, ona arĩa akũrĩa Luhya rĩ, nĩ marĩ mũndũ wĩtagwo Maina, nĩ marĩ mũndũ wĩtagwo kĩ? Rĩu njamba ici ciothe rĩ, tũnyitane tũthiĩ twĩ ha? We nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ angĩ maratũtũrĩtie magoti-inĩ, na rĩu nĩ mũramenya nĩo me igoti-inĩ thaa ici. Nĩwanyita mũndũ witũ, tũkũhoya Ngai atĩrĩrĩ, tũkũhoya Ngai atĩrĩrĩ,
Mashira manyu mathire. Ndetiguo. Gikoyo Embu na Meru ri. Ndekindu kiu. Nitugwitikira tuthie hamwe. Twina thayu. Noga kirima kihutithio. Noga kirima kihutithio. Mundu rauga kirima tikihutio kwa iguru. Kirima gitihutithio hando. Kathiguo. Ndogo thiururuka turathiururuka kiama na maundu mothe mesa. Aya meha ni okirima. Ni okay. Ni marauga haya ni okirima. Aya ni okirima. Ni na maundu maingi ndirauga atiriri. Sir James, maundu maku ni mega. Na kuria guothe mumire Ngai amurathime. Ndamwike we. Ndigetha tunyitane na andu aya othe tuthie na mbe. Ni mutiranyita mutirambenya ikamba ni makazi ni maitu. Ndetiguo. Na nikio Kalonzo Musyoka okire. Na rwimbo no tangeina. Wa mbere ni kumucokeria ngatho ni uria mwikite na ni tugukorwo na movement ya guthie na mbere kuma riu guthie na mbere guthie mbere mbe. Wanyita. Tondu shaitani moire iratu tumburaga barabara ni iharaganite. Katiguo. Na tondu hatire mathaa maingi ri. Tukuga atiriri. Moyo ni mucemanio wa mbere. Ni tugukorwo na micemanio mingi ya gucemania na kwaraniria na gwika maundu. Kana tiguo? Tiguo wega. Ngai amwike wega na mutongorie na murathime. Ni turute mbeca. Na igana mena mbeca cia Sir James. Yes, twariria muno nigetha riu turute mbeca gutire mheshimiwa kuma haha iguru atarehete kindu. No riu githe ndugukiamba gutwitira munene macoke matune kindu. Tukaribishe mheshimiwa Kalonzo Musyoka na niwe candidate wa kiama giki. Thai. Thank you. Thai. Andoito Morega. Mwaseo. Kumbe mnajua hata hiyo. Basi kwa Sir James na Regina, pongezi. Tumedance, tumejifurahisha, tunamsifu Yesu Kristo. Na kwa hivyo wote ambao wamepata nafasi alise ya hia, kwanza kabisa lazima tuwakabidhi zawadi. Si ni kweli? Yes. Hawa jamaa wote I think baba yao ama ni Ben ndio tatuonyesha vile tutakabidhi zawadi. Lakini kwa kifupi ni furaha tele huku tukisema happy birthday kwa ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta. Wangapi wanamtarajia arudi nyumbani mapema? Wengine walikuwa na porojo. Simulisikia hizo? Yeye ako nguvu zaidi. Ameonekana upande wa Cote d'Ivoire na bado yuko njiani. Kwa hiyo wenye porojo wao penyewe washindwe. Sema shetani ashindwe. Ya pili ni kwamba Kenya hakuna ambaye saa hii ali Kenya hii. Mzazi hata wale ambao wana watoto kwenda chuo kikuu hawana nafasi. Pesa hawana. Na walisema ataweka pesa mfukoni. Wameziweka. Walisema ataleta mama mboga. Mama mboga amepona. Wamesema bodaboda. Wamepata bodaboda. Wanaleta ushuru na kwa hivyo wao lazima washuke. Si walishukishwa na vijana Gen Z? Wangapi wanasema Gen Z walifanya mambo mazuri kabisa? Ya pili ati wanasema wageuze katiba. Waongeze Ruto siku moja. Inawezekana kuongeza itoke miaka 5 mpaka miaka 7. Wangapi wanasema la hasha? Wangapi wanakataa? Sema tumekataa. Wakitaka wapunguze baada ya miaka 2027 waende nyumbani next year, hiyo tutakubali. Lakini atuwaongeze, hiyo haiwezekani kwa Kenya yenye demokrasia. Na kwa hivyo tunasema asante kwa mapokezi yenu. Tunasema asante sana wana Royal Media, naona wamefanya kazi nzuri hapa. Media Max. Tuwaseme Media Max, tuwapigie makofi. Na
na kwa hivyo tutoke hapa na furaha tele, tukijua Kenya ni yetu na hakuna mtu ambaye anaweza kugawanya mlima, haiwezekani. Kwanza mlima imekuwa inaelekea huko southern, eastern, western, hata kila mahali. Kwa Wakisii, kwa Waluya, kwa Wamasai, mlima ndio symbol ya nchi yetu. Our mountain is sacrosanct. Kwa hivyo hakuna kucheza mambo yao, kwa sababu unachezea maisha ya wananchi wa Kenya. Kwa hivyo tutarudi tena tuongee, na tunataka haki ifanyike Kenya hii. Mimi ni wakili wa kusema hakuna kupeana uwanja unaitwa Jomo Kenyatta International Airport. Kwa hiyo hatuwezi. Huo ni urithi wa Kenya. Tena jina la Jomo Kenyatta ndio mwanzilishi wa taifa la Kenya. Inawezekanaje ipeane tu kiholela? Kwa hivyo wale wanapiga nchi kamunara hatutakubali. Mungu awabariki sana tena Sir James na mama. Mimi kwanza niko na 100,000 hapa nipatiwe na kijana yangu. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, His Excellency, 100,000. Wape makofi. Napatiwa nani treasure? Haya. Elda Kigomo uko wapi? Ni huyo. Ndiye huyo. Asante. Wengine watatoa hata pledge kidogo kidogo. Haya, nakituma gwezi othe. Baba yao 100,000. Patia kwako Elda Kigomo. Ndovu nejo na arogamite na Sir James na kendo girigana rimwe na nejo ne ukire ndovu ndagiuka ningi kiwanjoro uguo nena toina andu aitu kumarugamite na kere toigwe cia ndovu. Mheshimiwa Eugene Wamalwa 100,000. Haya, Judy Jomo sako 20,000. Judy Jomo negererio hau. Haya, reke tuigue our chairman. Jeshi hai! Jeshi hai! Tumesikia vile tumesema mlima imesimama. Wangapi wamesema mlima imesimama? Wangapi wamesema mlima imesimama? Sisi tuko nganga. Zawadi yangu na yako natiguo kanya modera angangete hai we yo bae ko ya mau ni ya mahiga maigana boge koyo na bomero gekoyo igana rimwe ithetiguo ebu igana rimwe pero igana riu Chairman 300,000. Weko Sir James wamo kile ndio cia kumwina Regina. Bas ndovu wapi shangwe na vigeregere ya chairman. Asante sana chairman. Wagoko 20,000. Chairman wa Kenya. Haya, wananchi oye! Wananchi oye! Nyeje tako Bob Njagi. Mimi ndo nilikuwa nimetekwa nyara siku 32 na serikali hii ya Ruto. Na tunasema sisi haturudi nyuma, mapambano inaendelea, au sio? Na tunasema dai adoetu dai, sio? Ya mwisho tunasema hivi, mambo ya shift tumekataa, sio? Mambo ya airport irudishwe. Asanteni. Thank you so much. Kwani mlitekwa nyara mkakosa pesa? Tumeni pesa. Habari zenu? Mko salama? Tukienda nyumbani tunataka kuhakikisha
St. James, chairman of the Kenya, naenda pale chini utanipatia taarifa kwa sawa. DJ Josh kama uko sawa. Wareno, ona na hawa mpena hapa. Garoya Junior. Kama Garoya Junior hayuko, tuweke Karango Muraya Roy Scheme yuko hapa. Na Kara Mwaura, no matano kanegoda kwa hapa kule Reverend Mwangi Zakayo. Reverend Mwangi Zakayo kuma priesthood nigenda arehege idishiake. Karibu sana mtume wa Mungu. Karibu mtume wa Mungu. Reverend Mwangi Zakayo.